Kanitha-inĩ wa Friends International Center Nairobi, atongoria matiganĩte ta Senator wa Nairobi Johnson Sakaja, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe, o ũndũ ũmwe na mũnini wa President William Ruto gatagatĩ-inĩ kangĩ, manyitanĩire na famĩlĩ ya mũtongoria wa ANC Musalia MUdavadi mahoya-inĩ ma kũririkana nyina wao Mama Hanna MUdavadi. MUdavadi ugĩte famĩlĩ yake irakũngũĩra mũtũrĩre wa mũtumia ũramonetie bata wa kwendana na ũiguano gatagatĩ ka mũndũ na ũrĩa ũngĩ. We thank God because He gave us the gift of Mama, and through her we have been able to know and meet so many different people, good people. This is what Kenya ought to be. Munini wa President William Ruto arĩ kĩũngano-inĩ gĩkĩ nĩorĩtie atongoria gũka hamwe nĩguo gwetha njĩra ya kwarahũra bũrũri rĩngĩ thutha wa kwenyenyo nĩ marũrũ ma mũrimũ wa COVID-19. It is time for us to stand together as a nation so that we can confront this situation together, especially now that we are in this space of a handshake. Na mimi nawasihi kama viongozi mjitolee kufikiria pamoja mbinu gani sitaleta uzinduzi ambao unakomboa uchumi without the pre-existing injustice and inequalities that came before COVID. Mama Hanna MUdavadi akwĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 92 na agathikwo gwake mũciĩ gĩcigo-inĩ gĩa Sabatia kaunti-inĩ ya Vihiga mũthenya wa Jumamothi. Ngĩribotera Inooro TV, Getwa Karo Kenyugo Mwaũra.